mundu angegeria kurehe nae nie ndirio hau ngiugaga ndehitire ati ningugitira maisha na indo cia andu a Kenya na mundu agerie kurehe nae kana kurehe bara gatagati-ini ka andu tondu mundu ni aka haki yake ucio ekwerwo hatua kurigana na sheria uria hana na tutigwitikira na ni twihariirie. Okay, mundu agikorwo hena kindu agakorwo nakio ya kuga ati ndanaigua tekwo wega kana tekwo wega o to ria nie ndathire na ngithii igoti na arengi magithii igoti ni ngirwo njokere githurano onao ni mathii igoti no matigane na muingi nduri na thina muingi warutire wira wao muingi urekwo ucoke wira marute mawira mao mathie na mbere na maundu mao kama kawaida etiguo na nie bata wakwa oguo nduiga ni thayo wa bururi na nikio njugaga ona manuma ona oni moy aria manumaga ya ati ni kahinda karaihu muno kuma riria twari handu ta haria turi riu ati andu ni tuikarite uguo ndiriga tuikarite riu na andu ni mainukire micii yao na thikiriria ni maratuthikiriria na gutire ngui koguo nie no njugire ati ndigicokia ona aria niguo ndiroiga manumaga ni undu uria ndekire ya nie ni njitikitie ati Ngai na andu a Kenya ni makamenya muthenya umwe ati wira ucio ndwari wa tuhu ya na andu aitu nio mekugunika maita 70 ona ukira ndurire iria ingi tondu nio maroragwo hindi ciothe na nie niguo njugaga angikorwo biu andu ni metikirire muno makiria tuhitukie BBI ino handu ha kwaria maheni ona andu aitu nio mangiagunikire makiria tondu niguo twigaga agikorwo tuthuragwo ati tondu turi aingiri na tuthuraga andu aitu ri nie ndameraga ni tuthuraga tucaragia mutongoria wa kuma region tondu riri kuria ne mwatuimire ite niguo no korwo ni twahotire kwaria ma guthondeka hau ha gutuma ati ni twagia na ihoto oria ndindaga ngiuga ati ni twagaya ite kuringana na uingi wa andu no ti wari wa mugunda na kura ya mundu umwe ihana ine no ya uri ungi ona ithu tutingikorwo na thina tugitongorio ni andu angi